gitagwo wendo red na ndio cia rutanire ko utune wendo utune ugwati na utune seduction no ndio ngirona no ithiete kuhanana wendo naguo ni ugwati for sure ndani ngwiciria rorire uguo wendo ni ugwati wendo ana ndora marainoka kwaja kimera giki gya kirithimari oni gikinyire na neho tukiri ni kuhuruka ni kimera gya guikiria kuri andu makugia shock of life they'll be shocked barorore rororo aruto kugwa ne busy signal akiro in reggae. This is the original one. It looks and it sounds original. Yes it is. Yes it is. Witago Lady in Red atene mudengi ucio ina nguo ndune lovely as you did tonight. Chris de Bach. Seen you shine so bright. Never seen so many men ask you if you wanted. Kirafu kirahurwo nyimbo ta icire ungithie gwitia gikombe ukuneka togurukire ona makomba marigwo nikie ni ukureherwo gikombe no ni gikombe gya kawaida gya cai gitari kindu tondu acio nginya gya cai matigitaga gikombe megwiciria ni empty kuma metaga teapot. Oh yeah, teapot. No tuige kabiashara hau gitogothi ka high class ndonire gatahatari ka high class iriku kwa bila ndonire tario waikombe ni kuo kuingira kwa bila doesn't mean that no kuo guika no gukire kundu kungi no but ni hari handu hahora gutulibota tukwambira ni juguna gai Kiboko Highway Motel haile ali arugongo hali ya farafara yaiguire Kiboko ni mahura tulibota tutu ni ona tu ambience tatutu ugaigwa gukigamba ni kwa avoidire kundwara kuni kwa avoidire gugutwara tu uguo deliberately tora gugutikire rurimi ruria wenda kungurira gutieta kia rurimi uria ndimune arwa mundu urioka ukona uyu uri ndiru ndimuhonie mbui rwi hoteli cia riritire kuria mbui itihunagwo mbui itire mbui ngiona we urendwo mbui ngimenya na by the way hena handu hangi ona ndirathi thiku cikuria gathamaki ndio gukahambira ni ngugutwara ho handu ndirathi kuria gathamaki ni ugukindwara hau ni hangi ndui riu enyona wonekaga ta nguhinyagiriria ni riri andu marigagwo kario we unguragira no makariganirwo we kuoha thabari uke gwitu thaya ni haraya ni kuraya muno handu hogu kabaingire ya bia icio kabongikire ya bia icio na unjitire turie nawe so mundu ndakae kuona ta nguhinyagiriria ngikwira ati ni uriki dola uguo ndoka ri rucio ni aramithi rucio no twambate rucio aramithi ngwiciragia atiriri etamande Dwe mande neguo tukarikia shift ici cia twambate cia kawaida twambirie shift cia mabura na ni ngwiciragia mande ndiri handu nyuma na thamaki mutuhe mande ngwiciragia twethe handu tuthi twiitange mande yo tukorwo rimwe ria mabura ndina handu ngagutwara mande kiria amami marenda gutuhe ri matune twitie kuma Friday unaona kumoke matunengere turisavu madi tukiumira haho menye riu madi gakorwe hana Friday ni Friday itu that is actually right twauma haha madi ri nginya atimia matikamenye twathie nako tugathie karai twambate karai na kundu nina kundu tu ngoro yakwa igua no yende guthie ikone tukane gukoragwo andu ona kuruta karai tatu tugithi karai ri tugithi karai tuthi tuikare haria gakona-ini kwanja gwa ikombe undu kwina gatuma niye gamatage gathonda ri nawe no tukombe haria hutagia haria kajagi ungeigua imundu ikiuga atiri imundu ihana njuguna haria uri kande wengi kihana karuibo ndui matingijia no tukorota kugwa ikombe Ndio tuguthirwo mundu matumbi arafu oku uri twetherwo kiria twetherwo tuko twina mundu umwe wa on ground
ta correspondent waku atwethere andu uguo andu ta angi tatatu chari igiri na muhiki umwe ng'ano citiendagwo ningi arume atheri ni mukwaga kanda igiri na muhiki umwe nigetha athekage tu ona ngikwa ari muhiki wa kanda imwe hau we don't have a problem kana sister wa kanda imwe hau tukamaroraga hau wenderio na itono wageni muhikire uru ni muhiki bani ugi atiriri ni anywa ndaki Never seen you looking so gorgeous as you did tonight. muhiki urahutia kia mucuri ni tukumenana tukwenda muhiki urenda kindu kirahihinyika mundu urenda kindu ona ici cia kiria ya mabati kana riri kana karia kangi kerugamagia metha-ini na tapu icomokaga thiini urinde newe katwina ihenya itiahutie nginya muda wa thaa thita ni aguturora ri tugucoka ka tugwetherwo handu kuu tweigirire tutirakoma na tutiracoka tuti andu tureigirira tugaga ni nyu riumire rithwe nyu riumire rithwe turacoka riu Tuesday muda wa thaa kenda-ini riu kucoka riu kuhunduka na guku kaihu na kwao one u tuthi tugaikare undu tutakuma mucii hindi ngiru twina family that is right tondu mandi niguo tukahinga shift ino ya next week nigetha twambire shift cia mambura riu hau tukiinuke tiguma Tuesday tutinde riu we mandi uke na nguo tutikagereyo tugethi karai aca tutirabatara kuingira mucii ningi ndigathie kwiremererwo hau ni nyina irimu ni akuga muthie wathie atia tuthie nawe tuthie mami mwana tutingihota gukenuka muno atimia itu mari ho ni megututanga muno ni makugiria tuhure nginya story tutikuingira riku-ini ona muhiki ahituka tutirihota kwihugura ona kumucuka na tutikoragwo na uru no kurora umbi wa Ngai ukauga ucio nake ni akinya wenge ugatigana nake uhoro that is right ukona ungi nake ukanitie na kanda amenyitiriirio ni uri aritwo heka ucio manie hingicire ucio ni ateire ucio ni ahikire thina-ini tutingihota kumukania wega mari hori when they are there tukuremwo that is right riu ri umuthi ni gwa kihonoko umuthi ni gwa kihonoko na tutirenda ati kurikira mu abana turenda o kuhutia maandiko iguru umuthi na wiki ino yothe ni turikoragwo tukihutio ga story okamwe ka Jesu onehu maguciarwo gwake na riu mawiko uguo ta riu umuthi ri ni ngwendaga wambe urore riri similarities cia ukristiano-ini ri the father of nation ni Abraham. However, there are other fathers after him and before him makirio kuo no wamutuire uguo father of the nation ri atuirwo ni Ngai hindi ria mwirire ni akamutua ithe wa ruriri runene ne ucio eragwo Abraham oneho is the father of nation na ni akinyite handu akona Ngai ni akuhenania akaiguga kari atia muthuri uyu gugituika mundu kuhenia ni akinyite handu akona Ngai ni akumuhenia na niho Sara nake onire biu kwerire Ibrahimu no atuike ithe wa ruriri no ti through Sara tondu Sara ri ni akoretwo akura muno so witikira thie ngikuragia ciuria miaka ya matuko macio ri yataragwo ta miaka ya riu I believe so however it is not official tiuria tugaga ni mwaka uriku AD kana BC kana K ni haritu muno gutara no twitikagia o uguo Biblia yuga tondu ono ngirora ithue tari ithue nawe ri turauga atia tutingithia hanene ta guka ina waguka maugaga atia tutingitura ta guka tingikinya ta guka so ungirora ri
hypothesis no wone andu acio ni makinyagia miaka yo magana kenda mortality rate mortality rate nä thiäte miaka ya andå gå kinya atä nä megåkua rä ĩthiĩte ĩkĩreducaga with time igathiĩ kĩnyihaga o kĩmera mĩaka ĩkanyihanyiha rĩu ũngĩrora kũringana na ũrĩa rĩu mĩaka o ũrĩa ũrakũrakũra na hau mbere noguo mĩaka yakĩrĩ mĩingĩ rĩ there is it may be true mĩaka yataragwo o rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu rĩ rĩrĩa onire ta acereirwo rĩ we ona ndarĩ na ũhoro nĩ angĩetetereire Sara nĩwe wakuire ngoro na ihenya nĩ ũndũ wa menopause tondũ rĩu onire nĩ ahũra menopause double athiĩte gũkinyia double ya menopause na hihi ahingire wa mĩaka 50 kana na 60 rĩu haha arĩ ite kĩndũ arĩ kĩndũ let's say ndĩciragĩria arĩ wa kĩndũ 83 84 kuringana na mũkũrangu we kuringana harĩa Ibrahimu mĩaka 83 kekĩrĩ it is many years no ti akĩgĩa mwana arĩ na 90 nĩ cũcũ wagĩire mwana no harĩa tũtendaga kuga ũguo kĩ atĩrĩrĩ na nĩ nyembe mbaine rĩu rĩ ithaka onge atĩrĩrĩ ithaka tekanyua guo tarĩ njetho ihiga ingĩrĩa onake no aragĩa craving ta cia mũirĩtu mũnyinyi nĩndehwo thota harĩa ũnjĩkĩra thota ndio gũtiarĩ indo ta icio aiguaga atĩrĩrĩ araba vivo na ndothi mũgate ote mũithie ũtukũ gatagatĩ akoiga atĩrĩrĩ ũgĩka ũguo nĩ gũthiĩ kũmunyĩra mwanga ũtukũ gatagatĩ one hũ Sara akua ngoro rĩ niwe werire Ibrahimu maciare na kairĩtu gaikaraga kũu kabochi kao getagwo Hagar na nĩo maciare na nĩ mũndũ kwĩrutanĩria na njĩra nene atĩa Ibrahimu nake oragia no this lady ti atimia ingĩ mangĩra mũndũ ũguo ngũcokia handũ hangĩ tiga nĩ atimia aya aitũ a thikũ ici rĩ maragiria mũndũ ahikia atimia erĩ rĩ na kũu mbere matiarĩ na ũhoro ona ũngĩrora guka na kũu atimia acio akũra rĩ nĩo methagĩra mũthuri wao kairĩtu ona tatiga ũguo nĩ case ĩmwe ya family-inĩ rĩu family-inĩ gwitũ the extended one ya mũtumia mũkũrũ na mũthuri wake mũtumia ũcio rĩ we akahikia mũtumia ũngĩ nĩrwaigua kaũndũ ta kau nĩ gũthiaga ũguo mũtumia akahikia mũtumia ũngĩ rĩu mũtumia ũrĩa arĩtuĩkaga nĩ mũtumia woyũ na nĩ wa mũthuri ũyũ rĩu othe makahana nĩ atumia mũthuri one hũ that one I know gĩkũyũ-inĩ rĩ gwitũ nĩ kũrĩ kesi o ĩmwe tũnjũĩ ũguo rĩu rĩ Ibrahimu aretwo ithe wa rũrĩrĩ nĩkĩ tondũ aciara Ishumaeli rĩ Ishumaeli nĩ athire agĩtherema agĩikaikara agĩciara Isaka no ũririkane Isaka na Ishmael nĩ moyaine nĩ maikaikarire hamwe ndaingatirwo immediately alikaka space ya gũciara mwana ũrĩa mwĩte Ishmael na Isaac mena space nene hau gatagatĩ-inĩ aciarĩ nene it was like matiganĩte na taki gwĩciria Ishmael karĩ ga kĩndũ mĩaka 6 between 6 and 8 I'm not very sure nako gaka gagĩciarwo no kanyinyi ũguo rĩ nĩ moyaine kĩdogo that is right no rĩu rĩ ũrĩa arĩ sharp Ishmael karĩ sharp nĩkĩo gallery wonaga cia between Muslim and Christians who is the bona fide firstborn wa Abraham that's a question of another day waciarirwo no firstborn ya mũthuri ũrĩa kũrarĩrio no firstborn ya mũciĩ kana no firstborn ya specifically atumia because atumia maina firstborns different atumia mena firstborns different no mũciĩ wĩna firstborn yo ũmwe okay rĩu hau nĩho hakoragwo he bone of contention ũguo ũcio nĩwe tutaraga ta father of nation now saviors rĩ tutaraga nĩ ĩrĩ father of nation nĩ Abraham Abraham arĩ o wiki however nĩ gwakĩrĩ andũ angĩ marĩ na kũu mbere no matitambũragwo ta father of the nation tondũ Ibrahimu aciara Isaka aciara Esau na Jakubu rĩ Jakubu nĩwe waciarire the 12 sons arĩa mamĩkĩte the 12 tribes the 12 tribes
na gĩgũikara haha rĩu Gĩtũĩ. gĩathĩ Nĩkĩ? ĩhĩ nĩ ngũhutia nĩguo ndĩamatandamũra ondaga kũheo kagima rĩ nĩ ngũheo gatũ na tene andũ nĩ maheagwo gathi ge gatũi Ona rĩu no. nyona mũruta rĩao kĩndũ kĩega nyina irimũ ararumirio kĩndũ kĩigana kĩndũ ndĩrona biũ nĩ arĩa oka rĩ ndĩona ina marambĩrĩria kuga mũrũ wa mũndũ oka nĩikarĩte ta haha Uyu mani ya irimũ arutanire nawe kũngai. athire arumio gathĩ Nina irimũ tana mũhikia rĩ nĩ wamwĩte ndũthiaga kanitha nĩoi kana ũrokire kũmũsurprise ndũĩ ona ndamũhikia sande ĩyo tũtiathire agĩtanya gathiakũ arathiĩ o hau mbere araheo gĩathĩ guo na nĩ kĩndũ kĩnene we kanyamũ karie we ndĩrakaheire kadiamita ta ga sentimita 2 na nĩ kanyamũ ũroneka rĩrĩ ta mĩico kahana gathoo nona mĩico ta gegatirimio guo ta gathoo ndĩrona koguo aracoka araneo kanyamũ aya nĩ nyua thiki kwa aragũtha thiki aroka gerete mwena wa rũthingo ici nĩ itĩ gathĩ kanyinyi na thiki ndĩroreire ndĩrona atĩ ũrĩa arareact face yarĩ ĩno nĩ thiki kanyamũ gekũrũra kidogo niĩ ndinamũtindĩrĩra ici nĩ itĩ ĩno nĩ njĩra icio nĩ itĩ ingĩ ĩyo nĩ njĩra icio nĩ itĩ ingĩ rũu nĩ rũthingo na mwena wa rũthingo he gabara na mwena ũngĩ wa rũthingo he gabara wanyita kũndũ kũrĩa gũikarĩte rĩu aroka agerete mwena wa rũthingo ainamĩte ũguo aroka araikara haha rĩu tũrarigania ndĩgua kiuga mũrũ wa mũndũ ndĩakunda thiki rĩu nĩ ahorokire ira mũgathũka ndĩuga we taguo sikisiki icio no korwo nĩguo mũrathomitha oka ehe ĩyo nĩ by the way ehe karĩa Kamau wa mũnyuĩte kau nĩ kadrop rĩu rĩ na wahonokania nĩ rĩ nĩ Mutha na Jesu Mutha agĩkũra andũ ũkombo-inĩ wa Firaũni nake Jesu agĩtũkũra ũkombo-inĩ wa mehia ũkombo wa Firaũni rĩ nĩ ũkombo wa gũkũ thĩ nĩ ũkombo wa gũkũ thĩ nĩ physical slavery however it had more suffering than the slavery ĩrĩa Jesu atũkũrire kuma harĩo is it ya Musa nĩ yarĩ na a lot of suffering arĩa andũ nĩ matecekaga makĩria nake Musa rĩ he didn't suffer like them Jesus nake agĩũka gũtũkũra ũkombo-inĩ ũyũ rĩ we were not suffering as much it is him who suffered manyita it was a reversed kind of reversed role Jesu nĩwe wasafire nĩ ũndũ wa mehia maitũ no na warĩa akũrĩa Aisiraeli rĩ nĩo masafire wenyewe kwa wenyewe these people suffered na nĩkĩo marĩrĩire Jehova nĩ ũndũ wa physical torture Jesu agĩũka rĩ ithuĩ gũtirĩ handũ twarĩrĩire Jehova atĩ rĩu tũhe Jesu no life was so good andũ nĩ maikaraga what na nĩ kwari na kanda icio cia meraga atĩ anga kwerwo yanga atĩa hĩndĩ ya Jesu no before Jesus long there before. wasn't before Jesus nĩ tugaga hena mĩaka Ngai akirire harĩ hĩndĩ Ngai arori he just kept quiet andũ makĩambĩrĩria rĩu gũkorwo okay suffering ĩrĩa yarĩ ho rĩ andũ acio nĩ makoretwo mahũrwo mũno hĩndĩ ya Alexandria that is not in the Bible ni history ni makoretwo masafa mũno Alexandria nĩ mũthamaki Alexandria rĩ yarĩ njamba so agĩtuĩka mũthamaki so Mũyahudi rĩ nĩ akorirwo eherio ũthamaki-inĩ wa Mũroma ririkana Israeli nĩ makoretwo mamenyera gũ capture mũno they were captured by Babylon they were captured by Syria nĩ makapturetwo ni na different countries that is now before hĩndĩ ya judges na kings
then moka makaptio ni Babylon ri ririkana matiahotire gukahotana hindi they never conquered Babylon Babylon ni bara mabikire na Museria Israeli akiona handu angiurira tondu ndari bara-ini ino uguo Israeli no kurekereria rekereirio da fightire for independence Muisraeli hana mutanganyika ni kunogio aria ni kunogio manogirio nio magiuko magicoka and that is when makiambiria ku rebuild riu Jerusalem makimiribuild na nikiona nginya umuthi uyu ri niko na mashira maingi muno Jerusalem umuthi it has a lot of cases no kumo hindi yo ukumagia hau ri hindi no Jesu aroka guciarwo ri andu matiari na suffering nene tigo suffering ya tax ririkana andu akabira ya Jesu ri makoretwo mbere makahotwo magacoka na makoywo ni Muroma riu mari haga igoti to the Romans makahotwo magacoka makaheo yathi ya wao makeikaria magacoka magakorwo riu mari ada o wenyewe no mundu uri iguru wao ri ni Muroma wetagwo Pontius Pilate anyita niwe Pilato niwe warugamirire niwe Jesu ari korerera nake Pilato ndari nta governor no Pilato nake ri ni akiri na munene wake uria wakiri munene biu no gacira ka Jesu ri it was so minor gatingiakirire kwa Pilato tondu na mundu na waibagia kari gacira roko so riu Jesu agioka guciarwo ri there was no cry for help gutiari cry for help andu acio kiria mahoyaga ri no matige kuhinyiririo ni igoti guti kindu kingi kia mahinyiriria andu hindi yo it was tax no na momehia ni makoretwo maingira muno na niho Ngai arorire akiona atiriri na andu aingi muno ni makahia let me send my son to go there agerie kumakura ukombo-ini wa mehia hau niho Jesu arathirwo ni agaciarwo na mbere ya ciaritwo ri ni kwari mundu wetagwo Johana Mubatithania wambite guikara kundu kungi ririkana mbere yo Israeli matiabatithagio matiabatithagio ati uhoro wa baptism ndwari ko mundu gwitwo Johana Mubatithania ri niwe wokire no uhoro wa kubatithania iri borrowed kuma kundu kungi uguo agioka no uhoro ucio so Jesu agioka guciarwo ri Johana niwe wambite guciarwo nigetha oke athondeke king'aratua Jesu anyita now ndakwira andu mahinyiriirio no ni Muroma Muyahudi ni ahinyiriirio muno ni Muroma hindi no ni kuhitukira wathani wa Caesar Caesar ni Muroma no riu ni akuite riu ni tene ni toria riu tugaga uhoro wa Kenyatta tukauga atiriri ni igoti ria Kenyatta so andu acio ri ni metagia igoti muno oguo ri igoti ti kindu kingi atumire Ngai atume murio wake wa mumwe ati ndamutuma niguo oke amuririe kuma igoti good no ni kwari na mehia mangi maraya ni gwakoretwo kwagira nikio rona nginya hindi ya Jesu ri ni kuri maraya mathiaga kumuthambia number 2 andu magwitwo tax collector thakayo nao ni makoretwo mahinyiriria andu muno na igoti athinjiri Ngai nao ri magatuika andu eyendi matakuhunjia uria kwagirire marehete mahunjio mao wanyita andu magathie mehia-ini muno andu magatuika riu ni marehia muno so Ngai riri onire andu ni makahia ri ndonyite difference riu ya Savior Jesus na Savior Moses Ngai riri onire andu ni makahia ri niwe warutire murio wake wa mumwe oke akure andu kuma ukombo-ini wa mehia no muthari onako ni akuririe andu ri ni andu ciana cia Israeli ciaririire Ngai wanyita it is them who cried for help mahoyaga mwathani nduturute riu turute guku uguo haria ri Ngai niwe waiguire mahoya ma Israeli akimatumira mutha na mutha ndari mwana wa Ngai ari o umwe wao tareke njuri atiriri ni tondu ngwiciraga conversation kaunendiria kaiguita handu hangi over the weekend handu guo tuikarite na andu tukirianga story ka andu makahia hindi no gukwira uhoro wa andu aria makahia ri
Ngai rĩ tondũ ugaga atĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ niĩ ndenda ongoneguo itagĩkorwo ngĩhĩtia atĩ weri ũrĩa ũgwĩka ũrĩa ũreka ũrĩa ũgeka wothe nĩ ũĩyo koguo nĩ ta ũkoragwo ũkĩrũmĩrĩra a certain path he gabara karĩ tayari kuma haha ũciarwo kuma haha ũthiĩ Migori kuma haha ũke Nairobi ũthiĩ Churchill ume hau ũthiĩ Inoro ume Inoro ũthiĩ Ngũrika ũthiĩ ũkarĩithagia njaũ icio cituĩke ndegwa cikue cirĩo nĩ hiti ũguo weri ũmake rũcinĩ rũmwe ũkue ũguo watũke kana wanjĩria atũkire rĩu rĩ etagwo Weri one hũ Nĩarĩ mũthĩnjĩri Ngai na ndarĩ ũndũ ũngĩekaga aikaraga kũu kĩrĩa aikaraga kũu hekarũ-inĩ na nĩwe warekereirie ithandũkũ maithe nĩwe waothora icio nĩwe waothora icio ataconsultete Ngai. That was the biggest mistake agĩconsult yoywo nĩ kĩhĩĩ gĩake gĩetagwo Hofuni anga na Ngau marĩtwarĩ na kũu kwa Rwagũ rĩathiĩ rĩ ihĩĩ ciake ikĩũragwo na ithandũkũ rĩkĩoywo agĩũka akĩrwo atĩ bakua taba unyongere churu atĩrĩrĩ akĩgwa na agĩkua one hũ rĩu rĩ about the path atĩ ngirabu nĩ njore yes ngirabu nĩ njore nĩ sawa but it is not a must Ngai agũtwarĩrĩria atĩ ũmĩbuate probably hĩndĩ ĩrĩa tũrerutanĩria gwĩka ũũ rĩ ngirabu icoretwo ũgariĩ kana rĩrĩ ũguo tũretwarĩrĩria gwĩka rĩ nĩ ngirabu tũrarũmĩrĩra igana kwa igana aca Ngai rĩ twĩragwo atĩrĩrĩ ngũrani ya mũndũ na nyamũ nĩ gũkũrana maũndũ one hũ au nĩma Ngai nĩ akũhete ũgĩ gũkĩra nyamũ iria ingĩ ciothe nĩgetha ũkũrane maũndũ ũkũrane ũtonga na ũthĩni akorwo ũrenda ũthĩni ũkome ti ngirabu icoretwo ũkome no we no ũkome urute wĩra na kĩo ũtonge nawe watonga ndũkanakuhĩrĩrie Sayuni aca gũkena nĩ arĩa athĩni nĩ makegaĩra ũthamaki hau tiguo heragwo ciĩtagwo what beatitudes icio rĩ nĩ ciendaga hena mwĩtagwo atĩrĩrĩ gũkena nĩ arĩa athĩni there is something that they say about gũthĩna na nĩ harĩ hangĩ ningĩ heragwo atĩrĩrĩ harĩ hinya gĩtonga kuona ũthamaki gũkĩra gũtumia kwa ngũrwe kana what there's a certain narrative ndio ranjiro ria haugite ati gukena gitonga kuingira uthamaki hari hinya gitonga kuona uthamaki gukira gutumia kwa ngũrwe well there is a certain henyamu eheanagwo comparatively arigina I am not certain uria hacokagio ni tukunyitanira riu na nyina iri mwendetikira tukugithie kirira o kirira kinyinyi nona gikiraru kirira kinyinyi iguru egwetikira na ni hari kiugo tawe tawe ni hinya gitonga tawe we ni hinya gitonga tawe kuingira uthamaki-inĩ yani nĩ hinya gũkĩra ngamĩra kũiganĩra irima rĩa cindano which is an impossibility unless cindano ĩyo ĩkĩigana rĩrĩ ĩkĩigana ndaraca cindano igana but what we know ta cindano rĩ tumaga bũrũri na ngĩkoru etumanagia mabũrũri igorĩo tũkĩbataire tũtugĩrwo bũrũri etumanie kĩrĩma gĩkĩ kĩrenyũka koguo it is an impossibility but hĩndĩ ĩrĩa Jesũ okire Njũgũna rĩ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno augaga kaheana ngerekano just a parable it didn't happen it is just a parable ni wega twambe tumenye parables ciarĩ irĩkũ harĩa ndĩrenda twambe tũkurure nĩgetha tũigue mohoro nĩ atĩrĩrĩ Jesũ rĩ atũmirwo hatarĩ crisis andũ matamwĩtĩtie andũ matiĩtĩtie Ngai ũteithio
Omari sawa no igoti rĩa sawa no igoti kwa hana atari uta Kenya toguo kuri ndaikeno no igoti tungieherio igoti ithu tuli sawa thirikari ona ndigatuhe subsidies ya kindu ona ndigatuhe ona ki ta ni twehererie o igoti ithu ni tugwicora ithu mundu amenyo ya gwika. That was the situation by then. You know what? That is what killed Jesus. How no ndiroka ukuhutiria riu urutire mukiha wi wothe atiriri undu mukiha kuma tugomba tuigue matemo mainikirira uguo mukiha tigatu one mathina cara hwaini ni njitagwo Njuguna wa Irimũ njitagwo Karwimbo Mũkũrinũ. Merry Christmas. Mahida mega, mahida mega, mahida mega, Christmas yeno na mwaka mweru. Mahida mega, mahida mega, mahida mega, mwaka mweru ena irathimo. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. Kumagoko Inoro FM. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. Kumagoko Inoro FM. Inoro hwaine. Thinacara cia hwaine ngumenyithie mamwe ma maria turi namo. Muingi matũra-inĩ nĩ ũnyitĩte mbaru birigiceni iria thugundĩtwo barabara-inĩ hĩndĩ ĩno ya mambura ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ. Hĩndĩ ona kũrera ũguo maobitha traffic nĩ morĩtio metheme kuoya mahaki nĩguo gũthatia kana nĩguo metheme gũthatia birigiceni ĩyo. Na ta ũrĩa Wainaina wa Kamũkũ aratarĩria, matereba marenda mawatho macio gũtabanio na kĩhoto, makiuga matigwĩtĩkĩra mahĩtia ma kũigĩrĩrwo. Ihinda ta rĩrĩ oro mwaka mehereria ma thigũkũ ya Christmas na mũico wa mwaka. Aya, ucio ti Wainaina wa Kamũkũ, ucio nĩ Jathani Kamau, uyu niwe Wainaina wa Kamũkũ. Thutha wa kumbwa gwa ceceni ya hamwe ya gũbacĩrĩra ũgitĩri na kũgirĩrĩria wagarari wa mawatho mabarabara-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura, mũingĩ matũra-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ manyitĩte mbaru makinya marĩa makinyũkithĩtio nĩ rũhonge rwa NTSA, makiuga nĩ wĩigĩrĩrĩki wa honge ciothe hamwe na Mũkenya gũkinyanĩria mawatho macio. Wa mbere niĩ njĩragwo Mwangi wa Nyambura. Hakwa niĩ ngwenda kuga mawatho nĩ magũteithĩrĩria, tondũ wa mbere matereba nĩ magũkorwo marĩ kĩabu mũno, magũta gwĩthema kuohwo, tondũ wahuo na family yaku thaa ici nĩ ĩgũkorwo ĩkĩumia tondũ wĩ thĩinĩ na nĩwe breadwinner. Andũ magwĩtwo athiĩ nao nĩ magũkorwo marĩ kĩabu mũno, nĩgetha makarũraga nĩ ngari ĩrĩkũ ĩramakua, nũ ũramakua. Mbũtũ cia maabitha a traffic ikĩũrio gwĩthema kuoya mahaki na gwĩtĩka na ihenya kũrĩa ũtungata wao ũrendekana mũno gũteithĩrĩria rĩrĩa kũrĩ na mũhatĩkano wa ngari. Traffic officers makinine ungumania wa kuoya kanyamũ kanini nĩgetha mũbango ũyũ wĩkinyanĩre. Corruption ndĩkĩamba gũthiĩ atĩ no ũndũ wa magoti wa marĩa nĩ ta mũtugo twamenyereire kũmaheaga mbeca ona ithuĩ enyewe, tondũ warega wandĩkagĩra faini nene, ũkũnyitwo ikio thĩinĩ na ũrĩo mbeca nyingĩ. Kĩrĩa tũngĩhoya nĩ thirikari tũgerie kũmahengere kĩrĩa kĩmagĩrĩire na ĩmarĩhe mũcara ũrĩa ũkũmahotithia gwĩkiuma mabataro mao, ti gũtwethera magoti na kũu na gũkũ na mathiĩ barabara-inĩ no marĩrogotambe. Mwena-inĩ wao matereba mendekithĩtie gũthingatwo gwa kĩhoto barabara-inĩ, makiuga matigwĩtĩkĩra arũ nao gũikio ngono na mahĩtia ma maigĩrĩra. Ũhoro ũyũ ũgĩũka o rĩrĩ mathiĩte na mbere na kũrio gwĩthema gũtwarithia ngari marĩa rĩu, tondũ andũ acio nĩ matũra faini ya mbeca cirĩ igũrũ. Ũguo na kono matũhe faini mbeca nini rĩ, ati no tuone tarĩ wega hanini, tondũ na mbeca icio tũtikĩrĩ nacio. Andũ aingĩ tũkorwo twĩtigĩra gũthiĩ barabara-inĩ, tondũ rĩngĩ wanyitwo mbeca icio nĩ ũkorwo ũtarĩ nacio. Nĩ ũrona rĩu atĩ ũhoro ũgĩtĩkia atĩ ũkĩnyitwo na ndũrĩ na mbia ũgĩtwarwo njera, kaba ũikare gũkũ na tondũ kĩrĩ mbia ikare oro gũkũ. Andũ-inĩ hamwe cio gũtũgĩ na Ũtara, Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkũ.
Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ ĩranĩire wĩrutĩri wayo harĩ kũgacĩrithia ikĩro cia ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Nĩ kĩĩranĩro kĩheanĩtwo nĩ gavana ndagĩtarĩ Kiarie Badilisha hĩndĩ ya igongona rĩa kũhingũra thibitarĩ njerũ wa Munyeki kũrĩa mwena wa Karau. Nĩ thibitarĩ ũtanyĩtwo kũnina mũhatĩkano ũrĩa ũkoragwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa JM Kariuki. Mwandĩki witũ Simon Ngure arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Itũũra-inĩ rĩa Munyeki wodi-inĩ ya Karau nĩkuo anyiti itemi matiganĩte makũgomanĩte igongona-inĩ rĩa kũhingũrwo gwa thibitarĩ njerũ ya Munyeki ĩrĩa yakĩtwo na thogora wa ciringi mirioni 25. nao arĩa matũnyitagĩrĩra rĩu mena wabici haha nĩho marĩbaga kesi ciao. Ũguo thibitarĩ ĩno no kwanjĩrĩria nĩ dispensary twĩte ta mirioni 25 no nĩ tũkũmĩnenehia. Gavana wa Nyandarua Kiarie Badilisha augĩte thirikari yake nĩ gũthiĩ na mbere kũgacĩrithia ikĩro cia ũtungata rũhonge-inĩ rwa ũgima mwega wa mwĩrĩ makĩria nĩguo kũgirĩrĩria ikuũ cia ciana cia ngenge. Tondũ tũgũka rĩu twake maternity njega ona gũtuĩka thaa ici twĩna gĩtanda gĩa kũherwo mwana gũkoe mũndũ mũraigua abatarĩte nĩ ũndũ tocio no egũthondeka. Thibitarĩ njerũ ya Munyeki nĩ ĩtanyĩtwo kũnyihia mũhatĩkano thibitarĩ-inĩ nene ya JM Kariuki o hamwe na thibitarĩ ĩngĩ ĩrĩ hakuhĩ ya Kaga. Thibitarĩ nĩ gũteithia andũ na njĩra nene mũno. Andũ maumaga gũkũ magathiĩ kũndũ gwĩtagwo JM Hospital kũrĩa Karau nĩ ta kilomita 6 kuma haha na kana 10 kuma haha. Angĩ marathiĩ Naikuru, angĩ marathiĩ kũrĩa North Kinangop kwa Ngothi, no kuma ũmũthĩ andũ marĩthondekagĩrwo thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno itũ ya Munyeki. Ajumbe mbunge-inĩ ya kaunti ya Nyandarua nĩ meranĩire gũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra rũhonge rwa ũgima mwega wa mwĩrĩ na njĩra ya kuongerera bajeti o mwaka kuona kũrĩ na bata mũnene wa kũgacĩrithia motungata ma ũgima mwega wa mwĩrĩ matũũra-inĩ na oho makoria mũingĩ gũthiĩ na mbere kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ wa SHA. Na andũ nĩ moka ingĩ mũno tondũ andũ maumaga gũkũ othe wĩtuoro Karau kilomita ta 6 ka kilomita ta 10 gũthiĩ gũthondekerwo JM. No andũ a gũkũ gavana akiuga no nginya mathondekerwo center, andũ akuma Kaga, andũ akuma Kĩrĩma-inĩ, andũ akuma kũrĩa Gacwe, andũ akuma kũrĩa Mũiri, andũ akuma kũrĩa gwa Gatibarũ mokae gũthondekerwo haha. Mũthenya wa ũmũthĩ andũ mathiĩ na mbere kwĩregister na SHA. SHA nĩ ĩraruta wĩra no tũtige kũigũthikia matũhũ marĩa maraheanwo na kũu nja atĩ SHA ndĩraruta wĩra, SHA ndĩraruta wĩra. Amba wĩyandĩkithie ũnegenage ndĩraruta wĩra wĩyandĩkithie. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thinashara ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gũithĩrana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 1 hwaĩ-inĩ ũyũ njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Honoko Wednesday Tugeshua Mahida mega Christmas yeno na mwaka mwero. Mahida mega thutha wako wenda ng'ombe yaku yongerere iria reke nguhethiria mũtukanio wa indo iria wagĩrĩirwo kũmĩhe nĩguo ĩrĩe tũirio twega. Ambĩrĩria na Maclick Super, ongerera Kupa Kula Advance na tũirio tũtingĩihũrwo hatarĩ Diamond VXPC. Maclick Super ũkoragwo na mũtukanio wa indo na minerals ciothe iria ng'ombe yaku ĩrabatara nĩguo ĩkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kupa Kula Advance ĩteithagia kuongerera iria tondũ ĩheaga ng'ombe protein ya gĩkĩro kĩa igũrũ, nayo Diamond VXPC ĩteithagia ng'ombe gũthĩa na gũtũmĩra irio iria ĩrarĩa wega na kũhũthĩra indo cia kĩguni iria ikoragwo irio-inĩ. Ririkana, indo iria cigeretio na igetĩkĩrĩka gũkũhe ũhotani thĩinĩ wa ũrĩmi wa ng'ombe cia iria nĩ Maclick Super.
Kupakula Advance na Diamond VXPC cigerie umuthi na nĩ cironekana matuka-inĩ mothe morĩmi guothe bũrũri-inĩ. CKL Africa Limited, doing more with you. Atiriri ni uracaria mabati ma gikiro na ma kirathi kia iguru ma kugita nyumba yaku, kanitha, thukuru kana go down. Ndugethe kundu kungi tiga guku Heritage Mabati Mills. Kenerera offers cia Christmas harĩ box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, euro tile na Deca roofing tiles, turathi cia cuma, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara ũkĩgita mwako waku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ na mũtaratara mũhũthũ wa marĩhi wa kũrĩha kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0709 368 000 kana ũcerere www.heritagemabati.com ona kana wĩkinyie factory-inĩ itũ Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Thibitari wa Kenyatta University Teaching Referral and Research unyitanĩri-inĩ na University wa Manchester, National Institute for Health Research NIHR hamwe na thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ maragwetera ũthũrimi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũthũrimi ũtarĩ marĩhi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero ũgatabanĩrio thibitari-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 kaunti-inĩ ya Kiambu. Waigua ndũmĩrĩri ĩno kinyiria ucio ũngĩ nĩ tũnyitanĩre mbara-inĩ ya kũhukia mũrimũ wa kansa ya mũmero. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 1558 hatarĩ marĩhi kana ũtwandĩkĩre email kũgerera research@kutrrh.go.ke. We, atiriri, niki hindi ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mugate? Cai wa haha nĩ Eden Tea. Ate? Eden Tea. Ũcanjamũraga biũ. Ona nĩ ndĩrona ndininĩte cabaci yakwa. We, waiter, ongerera Eden Tea gĩrĩ haha we. Rĩu mũgate na cabaci nĩ nyue. Haha hakwa, cai no Eden Tea. Cai wa Eden Tea unyitaga wega na wĩ mũcamo mwega mũno makĩria. Eden Tea, ũcanjamũraga biũ. Ongerera Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ugerie umuthi. Kenya yote, popote uendapo, gari ni Hilux. Miaka nenda, miaka rudi, barabarani, shambani na hata mjini. Hilux inanguruma. Wakulima wanaiamini, wafanyabiashara wanaitegemea. Kuendesha Hilux ni kuendesha nguvu, imani na uthabiti. Milima na mabonde, Hilux inapita. Na sasa kuna Hilux Owners Club. Hapa mambo ni moto, offers ni kibao, service kibao na partnership deals huwezi pata kwingine. Ni zaidi ya gari, kuna high advantage. Kujisajili piga *519*44#. Narudia piga *519*44# au tembelea tawi lolote la Sifao Mobility kote nchini. Karibu ndani ya Hilux Owners Club. Mama Kanana, nyendelia mutu. Benga no faster. Made, kama kawa. Ala, kare ucio, moigaga nĩ thiri. Eni, thiri nĩ mutu uyu wa nice, uria wi 100% extra premium. We, ndukahenio na nduga confuse wo. Bei yaguo ĩthĩ biũ. Nyingĩ nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka #1 kũrĩ premium ciothe bũrũri-inĩ. Mutu uria wi 100% original extra premium. Ukuheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mutu wa nice extra ngano ukubeaga mandathi, geki na cabaci njororo na ciecama. Naguo mucere uria utongoretie bũrũri-inĩ nĩ Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers. Mwea. Nice na Nice Extra Premium.
Waririano na uwe wainaga motherego HM karaoke ngioya guoko na iguru korwane ni ngorio enda ugaturega yake pia ichitia mahaki ni choimine tendingori oya kwendo ni kwendo kunilimo HM mito kwendo ni kwendo no bia itingereka Bia ichitinjega ina mumenya ni njuru gekoyo ni giateirwo ina giateirwo no bia ichi ni njuru na mumenye iri mutino mundu akumerio rio ngina chiro gaikio githaka oya kwendo kunilimo HM mito kwendo no bia itingereka Bia ichiri urume mundu ari kugia nacio na menya atiri urume muhikia kwira murume tareke ngomie mwana nyone uria muruaga kwendo kunilimo HM mito kwendo no bia itingereka Kolwanere ari atene iri atwaragia kimwe no tuchuke miti turie twarirwo ni riko uria mukwirwo nuwe na niguo mukunuke ndeto no ndiramuhe na matu no muhingite kwendo kunilimo HM mito kwendo no bia itingereka mwari atwareirwo niki na inyue mbare atiri no riri atwamukanire no rio twarire mutino mwarega kuiguana ngai akiringwo ni tha ndamwira na ndaumbura mukuru mutikaringa kwendo kunilimo HM mito kwendo no bia itingereka ngomothaitha na niguo tucokanwo na muona twacokanwo ngai aikurukia irathimo ngoria toro ciaria ui uri hinya tangiri ungiringa mukuyu ciana ichikirie nguyu kwendo kunilimo HM mito kwendo no bia itingereka. No one no time if you no gun in our ways. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue, tutira tigideria. When it's all played out, nothing I can do.
This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with a gun. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. It's true. The messenger says so. Shua. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked. Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Feliz Navidad, bobo, bibi, bo. Jitako refari mwenyewe Jeremiah Kimani JK au sio ndamweke gukwendithirie ihinda rĩega rĩa Christmas ũndũmwe na mwaka mwerũ mwega wĩyũrĩtwo nĩ irathimo cia Ngai wa 2026 maũndũ makwagĩrĩre na Christmas nayo kwagĩrĩre ũrĩe wega na andũ aku na mũkenanĩre hamwe na arata na ũndũmwe mũririkane nginya andũ arĩa matarĩ nĩgetha ona magĩe na kanya kau gakũnyitana na getha nao makorwo magĩkena Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Shua kwendeka gutĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ Shua. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prosperos años de felicidad. Jetago wakarito wa David. Nani jetago Simon Kamode. Nani jetago kwenye drunken master kananjike. And on behalf of Team Matherereka, tukakwendithiria we muthikiriria wa Inoro FM. Merry Christmas and a prosperous new year. We love you. And remember, Christ is the reason for the season. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Kihonoko Wednesday. Tuge Shua. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Andũ a nyũmba ihinda rĩrĩa tũtũire twetereire rĩu nĩ ikinyu. Mwaka ũyũ ũkirie gũthira na nĩ tũrakenerera makinya marĩa tũtacũkĩtie kwa ihinda rĩa mĩaka 10 nĩ Inoro TV at 10. Nĩ mĩaka 10 ya kwĩrorera TV ĩrĩa we wendete. Na rita rĩrĩ tũnyitanĩire na Murang'a County tũkenerere ũthii wa na mbere wa county ĩno. Nĩ Gĩkũyũ Festival nĩ mwago wa ũndũire rwĩmbo ona kwĩbarita nĩ kũrĩa Ihũra Stadium Murang'a County. Nĩ Juma ya tarĩki 19 mweri ũyũ kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ hadi che. Rwĩmbo rũkaringithio nĩ Waithaka wa Jeni, Gathe wa Njeri, Wanjirũ wa Waya, Kariũki wa Kĩarũtara, Henry wa Werũ, Dennis Mũtara, Ng'ethe Steve, Njerũ Thĩga na Shiro Ann. Ndĩmwĩtaga mahĩra Nĩ ũgoka ũcemanie na amemerekia a Inoro TV na Inoro FM. Mwago ũyũ ga telefoni Joy wa Macharia, DJ Mark George nake MC nĩ Jonato Gĩkonyore. Nĩ Ihũra Stadium, Murang'a
County Jumaa ya tariki 19 mweri uyu wa Dithemba. Ndũkanahĩtũkwo nĩ mwago ũyũ. Ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro. Amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbariambu. Gĩkũyũ tũtiagomana rĩngĩ. Ĩni gũkũ gwaitu ĩni twakora mwathia akĩrĩ nĩguo ta wĩtambũrũkie nĩgetha ndikerwo atĩrĩrĩ ĩkandehire mũrũ wa nyina na mũndũ ũgwĩtwo Irũngũ Makungu wa Ngũgĩ acio nĩwe Makungu Irũngũ wa Ngũgĩ mũithaga wa mbarĩ ya Thuo nyũmba ya Kĩthinge mũigua nethaga mbarĩ ya Wariũa nĩguo Ithaku nĩ gĩa Gaturu mũndũ wa rika rĩa Maina kuma kũrĩa Roko 6 nĩguo Kahumbu kũrĩa Kĩgumo metumi ndigi magũrũ tondũ rĩu tũkĩrĩ mweri-inĩ ũyũ wa Mambura-rĩ na nĩ twĩrĩgĩte kwaria ũhoro wa ũrĩa andũ meharagĩria tondũ ciana cia thikũ ici-rĩ itĩka nĩ kwarĩ gũikia ndorothi itioĩ ta nĩ twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ rĩu andũ-rĩ ti hĩndĩ rĩu marakĩenda kũrĩa na kũgũra nguo njerũ na atumia mamene athuri matinagũrĩrwo nguo nĩ ũndũ wa mathigũkũ maya goko ĩni nĩ ciũmba nĩ igũraga atĩa kana arĩa marahikanirie hwaĩ no ti ithuĩ tũtikũgũra ithuĩ mũndũ nĩ ahũre ciake wega ahũre bathi na rĩmwe ikare karĩ gani nĩguo ni ũtakĩrĩ kũmuhora muha gũtirĩ kwĩhakanĩra tũrehakanĩra wehakanĩra ũkĩrĩkia ithe kwanja ti ũbatiĩ gũkũrĩha nĩguo nĩ gũkũrĩa ndukũ icio ciothe andũ oiga ndũrĩ o mũthenya nĩ nawe ũkaiga ke na rĩu ningĩ njeci ũmũciarĩire ĩkarahũka na ciondo ciao itiũraga akanjia kuoya ciendo acio ake agĩkagĩra kĩondo gĩake ndarakwa nĩ mamũhe na no ũramũhe ũguo nĩ abatiĩ kũrĩha contract ĩyo ũguo rĩu Kamonde tondũ nĩ arerutanĩria mũno nĩgetha agũre nguo we no agũre kandũ ta Kamonde na Mwathi na Karwĩmbo na Njũgũna acio othe matithiĩ na mbere kũgũra nĩ tondũ nĩ hĩndĩ no niĩ wa Ndũng'ũ ahũre ciake bathi mũtumia anaruithia kana ahikithie rĩu macio mangĩ nĩ make no ndĩiga ndũkagũre aca mũsurprise rĩmwe na rĩmwe na ndũgagĩtue ningĩ ndũgũkĩgũra no ti atĩ nĩ arenda nĩ wobange ũkamwe na ndirĩgĩte gũthima gakuo nĩguo kana gacure akatika fashion karĩa nyendaga we mwenyewe watua na itua rĩaku no tiwe mwenyewe akorwo akũbangĩire budget kana akwĩre aca tondũ muonete mĩaka 40 thigũkũ ici nĩ cia combo wa kamũtuorogi kana nĩ ona ithuĩ witũ ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twa celebrate aga twakenagĩra nĩ mahinda maya twagĩa na mũthamaki mwerũ Gĩkũyũ-inĩ kana irua rĩa Ruo kana gwaciarwo kana kwagĩa na kĩmera kĩega kana gĩkeno kĩnene ta twara twaciarwo tũingĩ wona kairi kau nĩ yaciarire twara tũingĩ mũno kana kĩũhiki maingĩ kĩũndũ kana na kĩitũ nĩ mataha indo na matinakua nĩ matũrehere ng'ombe na mbũri nyingĩ kana kĩmera nĩ kĩagĩra wega kwanja ta mwĩrĩ ũngĩingĩhire kana njahĩ ndũtige ithuĩ tũtiakorwo na maũndũ macio bata nĩ kĩmera kĩagĩre ũngĩ wothe nĩ wacombaga kamũtuorogi na kĩa mũgeni gĩtiakaga ona makĩrĩ gũtuaga ngombo ya mĩtugo yake na ndũngĩmenya ũhoro ũcio nĩ ũhoro tondũ ũngĩkĩrora matukũ maya tũrĩ andũ nĩ meharagĩrĩria mũno na nĩ gũtuĩkaga atĩ ndikana andũ makĩrĩ na tũbeca no nĩ nyonaga andũ mũndũ aigĩte tũbeca na ũrĩa ũtarĩ agatuĩka rĩu nĩ aramenwo nĩ andũ a mũciĩ wake arĩa mamũkuhĩrĩirie mũno na hĩndĩ ĩyo maramũmena nĩ tondũ atĩ we nĩ arega kũmahumba thigũkũ ĩno ona cabaci nĩ menenagĩrwo ũcio nĩ ũrimũ tondũ twatũirwo nĩ njahĩ na marigũ na mĩkimo na no twatũraga na tũkanona na tũgakũra mangĩ moka na ageni tondũ nguo ti cio muoyo no wĩkĩre nguo na ũcoke ũkue na kana wĩkĩre nguo na ũkorwo wĩ mũrwaru nĩguo kana ũgĩkorwo nguo na wĩna thĩna
nguo ti cio mundu tondu mundu ni avitagwo ni nguo ya mutumba ona mutheni ucio ni muthuri Tirongo Makungu wangu gene wetu nake studio General FM ni jitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbale yambu na nende kamwe shabunonie kirogo ataira kirotherema ucio niguo unduire witu. Mweri-inĩ wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mambura ma mweri uyu Doha Qatar. Wena dora 1,385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba. Wicanjamure muthanga-ini na Inland Sea kugerera Desert Drive. Ukenere barbecue dinner wone uthaka wa irurumo cia mai weru-ini Adventure Park ugerere cikaro-ini cia unduire cia Souq Waqif. Wiharirie kwamukira iheo mwaki thabari-ini no ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Ovarian cyst akorwo kũrĩ kĩndũ ningĩ gĩkoretwo gĩkĩhingo kĩnene gĩa kũgiria atumia makorwo makĩgĩa ciana